Rikiratha mothe tuna DJ Blues mwena uri ungi ni tondu wa chiki na ma selection rwimbo ruri ukwenda ukorwo githakirwo ndugetikire gukorwo gitigwo na thutha itikire guikia muhwa ucio kuria gwa Facebook Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yake na witie request kana rwimbo ruothe ukwenda gukorwo ugigithakirwo nie njitagwo Maina Kehuma mucera wa mbare ya mutai Imeri maathani ndo mwagina ke Maina ni ya kuma kuria county ya Itanga kuria kwa Nding'urisi ikuria county ya Murang'a ngonyita ugeni ringi na gitio no gitwaririe na tugakwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira tutirithanie nawe ikire kariri mwe kwa imwe nginyarire rikigera thaa 4 cia rucine ni tondu ngwiraga mundu mwe thiagirwo gutuka etikira na gitio tugitirithanie na no wega ngwire no ukorwo kinjariria kwitokera Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, ndumiriri nini ni igire mwe nyanya igire kana kwitokera thina Facebook yakwa Maina Kehuma we no arahukite we mwe na uriku kwanyu mwatokeria ki tukirio ro hau no wega nguririkania ati thiini wa weekend ino ndugetekere thio ro uguo twina mbeca na we gukorwo ni kwihotanira ngiri 300 njirari huthu muno makiria ni kwitokera M-Pesa paybill number 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza 29 nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri 300 ni kwitokera paybill ya 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza 29 nigukorwo ngikone ciringi ngiri 300 tukiinikirira ikire karire ria mbere yes ikigera thaa imwe cia rucine koguo thie na mbere na kugeria munyaka waku kwitukira 570 3131 arega kiugo jaza ciringi ari 99 peke yake ngwira gotamirithitie cio ndari atiga kuhanda no nginya uthie na mbere na ukihanda no gicokerithie rimwe na ringi Dr. Huke mitambo-ini ngatho cia mwanya uroiga we mitambo-ini twi hamwe muno Kikuyu ni ngatho nyingi ni gukorwo gitutwarithia oro wega wiki ino yothe ngatho cia mwanya gikonyo thoko ya Kayole aroiga morning Maina na gikonyo andu cio Kayole mamenye we mundu abata muno makiria na nginya gitegia ciamani riu ukou ni tukwaria gikonyo thoko ya Kayole ni shabiki witu woma aroiga morning Maina Kehuma na agakiuga atiriri to the disc joker bro DJ bro tune and watching from Kayole kana Kaya Batore kule mwana wa Kayole na gakiuga tugende fantastic weekend thank you muno makiria murugitwa gikonyo wa thoko ya Kayole aya murugitwa ugwetotebe wigwitotebe Gracie wa Naivasha good morning Maina Kehuma Naivasha twi hamwe muno ndani ya kwibarita Friday yake muno makiria Gracie wa Naivasha ni tondu agukorwo kiri pamoja nasi tuna Edwin Munyi thiini wa studio niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikere karire ria Njũkĩ Mũhũnga Irũa nigetha tugikimenye tugerie guthathaura makiria ici ciandikitwo hari marakiuga atia karibu sana thank you muno Maina oho kuma kwirigana ukoretwo wikairia atia yende sawa muno no kung'ang'ana kirinya gatokwega kirinya no thayo muingi pio mo handa mucere thaizi ni kuhanda turahanda ni kurikia turarikia kubanda niketha ukikorwo gikura before December okay mugese mucere ukoraga na mieri igana mieri 4 okay niketha December mukioneka bizuri ga kuria thiguku itu at least tutiga thaizi tukwaga na turaigwa mucere uria turimaga guku ndutuiganaga ndutuigana by the way kwina mucere muingi muno actually one ore to importaga niguo muingi muno gukira uria turimaga na president arari kule Mwea ko launch some project cia kuongerera kiria irrigation scheme ya Mwea hena demu yatigire araramio na hindi ya mugathe Uhuru wa Kenyatta uhoro wigi demu yo ukinyite ko demu yo juge ni ya kiro na ina mai thina uria wiho ni canal demu yo yale attached na canals tondu gutevingo mai magakinyira murimi batekubitukira canals icio kwina canal ya kundu gwitagwo Mutithwand canal yo yakitwo uguo itiri yarika nginya thaici na ndui riu ndie kana mbeca cia kireiro kana contractor na contractor dekuo na ni njiguaga nginya aruti ma wira mare marikuo matiri mariho marihi ma mieri
tena uguo ndeto nä batie kurorwo nä batie kurorwo na ndĩraiguire ero muno president na ruga nä agwĩkĩra milioni 500 project ĩyo ethire no twetereire tuone kana nä kũ implemento kabisa thank you nä wega muno tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti nĩguo tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily tũmũrĩke nĩ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya na tũkwambĩrĩria na ici cia nyongerera ya mĩcara na arutani na maroiga atĩrĩrĩ kana ũgĩthiĩ kũrĩa kwa arũgamĩrĩri kũrĩa kwa Nati na Kuppet nĩ maronania kwa gũkorwo makĩiganĩra kwao nĩ tondũ wa mũtaratara ũrĩa ũkorirwo ũkĩhũthĩka nĩ tondũ maroiga mareciragia arĩa makoragwo makĩnengererio mbeca cia igoto nĩo magũkorwo magĩgĩteithĩka na njĩra nene harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthũrimwo kwa mĩcara na kũrĩa rĩu makiugĩte Mengich na timu yake nĩ marakorirwo makiremwo nĩ kwa address kana gũkorwo makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wagi wa ũiganania harĩ nyongerera yao ya mĩcara tũngĩthikana tathikana baina ndeto ĩno nĩ ũgũkora nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya na nĩ tũtarĩirie wega ũrĩa arutani magũkorwo magĩkĩgwatĩra kana magũkorwo makĩheo mĩcara tũgakĩrwo atĩrĩrĩ mũthenya wa ira atongoria aya a ciama cia gũtetera arutani oguo Njũkĩ rĩngĩ mareciragia atĩ the lowest job grade B5 na also ikorwo gwĩkĩrĩtwo referred ta P1 teachers nĩo magũkorwo makĩona mũcara ũrĩa mũnene mũno makĩria gũkĩringithanio na arĩa ng'ũ arĩa maragĩtwo D5 na tugakirwo horo wĩgiĩ B5 na nĩ waya tũroiga makoragwo makĩona mũcara wa thĩ mũno makĩria atĩ magũkorwo makĩongererwo mũcara wao thaa ici marĩhagwo 21,756 na kũringana na pay rise ĩrĩa ĩkĩrĩho magũkorwo makĩamũkĩra ciringi 22,279 na tũrakĩrwo if 7% is affected magũkorwo makiuma cigũkorwo igĩkinya nginya 29 from 27,195 to a maximum of 29,915 nĩ horo wĩgiĩ review ya mĩcara ĩrĩa tũrakĩona Lynn Megich nĩ debate nene mũno ĩno na reke njuge arimũ marĩa mathomithagia ciana iria nini nĩmo makorwo na wĩra mũritũ tondũ ciana icio ũmenye citirĩ cirambĩrĩria kwĩmenyera maũndũ kana kwĩkĩra maũndũ na most of the time mwarimũ ũcio nĩ wakoragwo na ciana icio tarĩu ndaririkana rĩrĩa ndambirie harĩa nasarĩ mwarimũ ũcio nĩ arĩ na kĩbarũa kĩnene mũno because tũtĩikara na aciari twamona Sunday kana weekend kuma Saturday nayo nona rĩu kuma Monday nginya Friday mwarimũ ũcio nĩ wena wĩra wa ciana kĩrathi tuge kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 60 mwarimũ ũcio nĩ abatie kuongererwo mũcara ndiyo nĩkĩ marongereire ma principals mena mũcara mũnene mũno wa ũguo tondũ nĩ ndĩrona marongereirwo kwĩna pay rise ya ma principals yumĩte kuma 157 ĩgathi 173 ndona icio nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ nyongerera nene mũno makĩria no rĩo ũguo ararĩba 27 actually aongererwo 2,000 no citirakinya difference ĩyo nĩ nene mũno makĩria nĩ nene mũno ngwĩciria nĩ marabatie kwĩka atĩ kubalance the percentage ya mĩcara nyongerera ya mĩcara tondũ mwarimũ ũrĩa wa primary level na ndũĩ ndiĩ kana nĩ ũrĩ we ũria kĩũria Maina mwarimũ nĩ kĩarĩbo mbeca nini gũkĩra MP waku kana MCA na athomithirie MP kau nĩ kaũndũ tarĩu ũngĩthiĩ Rũraya mwarimũ professionals nĩmo marĩbo mbeca iria nyingĩ mũno gũkĩra politicians na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo ke policy-inĩ na ka review arimũ atĩ ũngĩkorwo nĩ mwarimũ athomithagia nginya ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo mũcara-inĩ ũru mũno and na actually nĩ tũrate ciana nyingĩ mũno cikaga mathomo nĩ ũndũ wa kuona professionals ũngĩkorwo matira appreciate makona gũtina bata wa gwĩka atĩ wa gũthoma na nĩ ũru mũno ũguo na ngwĩciria government nĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio na njĩra ndikĩru ndeto nĩ gũkorwo nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩgetha andũ acio makorwo magĩkĩrĩhwo wega na wĩra ũcio ũkĩonwo ũtĩo tondũ nĩ wĩra mwega makoragwo makĩruta tũgĩthikĩrĩria kana namba 5 mũthamaki wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere nĩ arakorirwo kũrĩa Mozambique arathire kũrĩa Mozambique mũthenya wa ira na nĩ arokĩrĩra mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũgarũrwo gwa thirikari kũrĩa Niger nĩ jeshi irarute wĩra ũcio actually kwĩna mathĩna maingĩ mũno mwena wa Western nĩ ngoretwo ngĩthoma kuna mwanake etagwo Captain Ibrahim Traore mwanake ũcio nĩ atrendete mũno
na akoneka ta the incoming Sankara no igwa Sankara uria twathomire history-ini Sankara ni mundu ariendetwo muno na ndiwe gitumi kia kugarura thirikari ndiwe kana ni bara ungirora mundu ucio ni musupport ni raia number 1 utina ku ikoro successful ite support ni raia tondu coup ingikoro success military mangioya thirikari makoro nayo raia ni iramahura matingi lead country yo na president ni agiriwe gukoro ndiwe ma president ma Africa mamwe ni marokirira maundu maya kwina maria mathiete mwena wa east wa west kule America na kwina maya friends ma Russia kwina bara nene muno ya Russia na USA riu warora bara yo actually ni political it's geopolitical na nikio na ginya president pegine tuge ndikiri ndamenya piu kana no murata wa Russia na Russia ni matuhia nginya bataraisa maratubete bataraisa nyingi muno ona grains ire gakwendio that fire gwatikite titwahetwo ni Russia yo kiumire Russia ngwiciria ndie kana ni kama kiribagia transport no ndaiguite Putin akiuga bataraisa yokire yari ndihire nginya transport no riu president kuingirira maundu ma Niger ndiwe kana it's not te maundu mega to no maturetere thina aruga tiriri thirikari yagirirwo gukorwo igicenjanio na njira ya democracy na muno makiria kuhitukira githurano no tihoro wigie military takeover ndui andu ma Niger mena gitumi andu ma Burkina Faso mena gitumi andu ma kuria kungi gwitwo Gabon mena gitumi kia kugarura thirikari yao ona ndieka itire yakinya Kenya our neighbor Sudan ni mageriu na ngona ni kumirite bara te bara njega actually kugarura thirikari te kaundu kabuthu tondu ni uririkana Museveni our neighbors ni ekiri uguo na kwina andu maingi muno makwire na kaundu kau te kaundu kabuthu na president ni ketha Kenya remain peace na their neighbors ndagirire kuingirira nona ni atuhe kidogo tu yes democracy ni njega no andu makoro na reason as to why mareka ate kwaja muno riria wona raia ni ya support kaundu kau it is the voice of the people wona the voice of the people ya support kaundu ndie ka kwina mundu angikoro against ka uria atongoria no ni meruta guthikiriria andu na njira nene muno tondu mundu ni atengoragwo ro uguo no atengoro na inuke na Sudan president ruga thayo kule Sudan no marathi na mbira kugeria na aruga kwina kamweneni na utuka ndeto ku ni thukite muno makiria na arakiuga ati mutaratara wa gucokereria thayo kule Sudan wijira-ini na arakiuga ati mageria macio ni maronekano makoro makigia na umithio the sooner the conflict comes to an end the better. Sure tondu Sudan ne bururi urari muboreru muno bingo ya Omar Bashir ndika no ririkane Omar kuma ambiririo kwetho ni ICC ni ekirito wanted ni ICC gwiciria thirikari nayo military makimugarura akiura ni orire and gwiciria Sudan marari matutumeire message marari matumeire president Ruto message ndika no amionire message iyo ni atumakitie muno tondu tutingenda kuingira bara-ini na president ni araruta wira mwega muno kugeria ku unite ona our former president ni arageria muno ku unite the East African community tuge no marageria na riria kwina thayo bururi no ngi tiga Kenya ni gikeno kia thingima tondu mundu ena tariu ni ukora mundu witu ekuguo ena biathara agakorwo affected na ndui woyo ekuguo Mareto ni thayo ni kindu kia bata na tuende muno makiria kana thikana ba ithatha tukarari horo wigie bill etoretwo kuria thini wa ni sendeka ni bunge ya bururi thini wa Senate na ino bill ino ni ya ukorwo mikihingiriria governors aria marikia tamu yao
gukorwo magithie thiini wa iturwa ingite cia ubunge miaka 5 itambite gukorwo ikiinekereria turerwo ati bill no response kana itoritwo kore mundu retwo Senator Chimera Mwenzagu uyu ni wa guthukio na kurera kienda gukorwo makiamed gatiba nigetha makorwo magikieheria governor gukorwo magikihuranira giturwa kingi miaka 5 itainekereria bill ino yari na attempt mwaka-ini wa 2018 ngwiciria ni uririkana ni atwaritwo kuguo na ni bill njega muno tondu I think yukite kuringana na senator kwina senator mwahititie muno na ni akoretwo ona ira ari DCI ngwiciria andu mothe ni maramumenya ari governor ndigwiciria it's no ume tuge for example no ume ati president ukiova MP gutiagiri ndwagiru ni gucoka ona warikia form 4 the university ndwagiru ni gucoka form 4 riu kaundu gaka no ni support Chimera na bill ya reka no ogiko governors ni marenda go continue go serve no iko governors makoo mega na matiko marikitie term ya miaka 10 matiko marikitie wira uria mekite ni makitware bill kugetia ndui term limit ya tondu mamwe makoro young na mundu arikiria hau ni ukora ndakoro na political ambition yengi ndagituika president na timothe magitua ministers mageka atia makorira hau ni tutea governors mega muno mangi tu support mangi tuteithia gwaka bururi uyu koguo it's instead ya gucoka senator ndira support bill iyo no marute term limit ya governor niketha ndagagicirie gucoka ndui senator ni mahe ayuthi kamweke onamo meyake ni aya thank you no wega turathi na mbere na kumurika maria mekirirwo rito na njira ndathi no ngathiti-ini cito umuthi na no wega nguririkania ati tukirugaitha ni gukorwo ndina ciringi 300 na iria gukorwo gikunengereria we uri muhotani witu wa ikereka ria mbere ikigira thaa imwe cia rucini njira ni uhuthu muno makiria ni kwitukira 5703131 account ni marega kiugo jaza 29 na nigetha na nie ngunengererie 300 pay bill ni 5703131 account ni marega kiugo jaza ikira 29 na nigetha na nie ngunengererie ciringi 300 kahinda gatari coho ndagika 15 ciukite kana ndagika 20 ciukite Niturwe karatathika namba mugwanja kuri andu aria mataire family ciao kana andu aria ciana ciao ciorire kana andu a family ciao aria makurirwo magikua kuma na mirurungano iria iriga gukorwo igitabanio ni marakaritio muno makiria ni miario iria iriga gukorwo igitamukwo ni Inspector General Afrithi Muthuriti Jafeth Kameme family iria yakorirwo ciana ciao igire igikua kurumirira tharikiro kana gukorwo makihurwo ni Frithi maroiga ati miario ya Kameme ni maroiga ati ni insult na magakiuga ati matiratanyitio na njiroro yothe ati miario tayo no ikorwe kiuma kanwa-ini ka mundu ta Kameme turone family ya mundu gwetwo John Akala aria mararagia me kuria gicagi gia Sianduma kuria Luanda sub county ona wandu aria makoragwo makiiga meri aria makiroraga meri maruga Kameme ni afatie gukorwo akihoya muhera te miario mega kuma kwa munene wa borithi riria kumira public kiuge statement teyo ti kaundu kega ona hanini tondu andu maya matigitwo ni enda wao mena ruo ruingi muno na ni agirirwo ni kumira na evidence ndui mundu akiaria ni enda gukorwo na evidence ti gutuhurithia na ndirona motivations maria makoro kuri uguo mochari makika ati marunganite muno makiandikira IG mamwire ni marenda kuonia miri iyo yekirwo ati yagurirwo tuwega muno ti statement njega muno ni amakirie bururi ni amakirie andu maingi muno tondu ona ndu cio mega miri no meru urenda kuona ni matiri na wigiririki na wira uria marutaga kwanja mwiri riu ni wa imagine mundu akithi kuhaya mwiri mwiri ni kaundu yani karamakania muno tuyo ni fatie Kameme ni afatie ugiuka wega ni oke utheri-ini atwire urenda ndieka ni kare kienda gukirite political ndui Kameme nowadays ni ahana ta karenda gukorwo political na president ni atu promise ati the police igakorwo independent
nĩ atwĩrĩte National Police Service nĩ gĩkorwo independent ndakabũthĩrwo kwĩ politics na Kameme na nĩwe mũnene wa borithi na nĩ aronekana ta karaingĩra maũndũ ma siasa mũno ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra maũndũ ma siasa nĩ tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi-inĩ kana ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra ndaya ĩraiga ũhoro wĩgiĩ education for the rich. Atĩ gĩthomo rĩu nĩ gĩaitanga atĩ nĩ gĩaitonga ona tũrĩ itonga cia mũraga nĩ tũgũkĩhota na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ona gũtuĩka mũndũ gwĩtwo vice chancellor ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire university ma public ma andũ kĩũmbe kana ma thirikari Professor Daniel Mugendi aroiga atĩ nĩ tũramakio tũhũ nĩ tũramaka tũhũ na koiga atĩ arutwo nĩo mataramenya ndeto ĩno matiramĩithĩrania na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire no tũrakĩrwo atĩ the shock figures have parent and student on edge mararigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩthomo no tũkũhotana nakĩo tũthiĩ karatathi ka namba 3 na namba 7 ndeto haha ĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo tũratarĩrio atĩ gĩthomo nĩ gĩkũgĩa goro na njĩra nene na ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩrĩrĩ atĩ ona thĩinĩ wa thukuru cia university cia mũingĩ imwe ciĩna goro gũkĩra university cia andũ kĩũmbe na nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ gũthoma-rĩ tũrerwo tarĩ kũrĩa Karatina University in Nyeri County ũngĩenda gũthomera kĩndũ kĩretwo Bachelor of Education ũgũkorwo ũkĩbatara gũkorwo kĩrĩa ciringi 225 na ciringi 420 ũcio nĩ mwaka mũgima wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩhĩte mwaka 222 na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mathomo macio ũngĩka ikũrũka ũthiĩ kũrĩa Technical University of Mombasa ũrabatara gũgĩka medical engineering ũkorwo kĩrĩa ciringi 3,940 na tugakĩrwo atĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa mwerũ ũretwo new model ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria arutwo gũkorwo makĩheo mbeca nĩ thirikari ũgayanĩtio na icunjĩ ta 3 vulnerable nĩ kũrĩ na angĩ maretwo extremely needy nĩ kũrĩ angĩ maretwo nĩ category ya moderate needy na nĩ kũrĩ angĩ maretwo less needy ndeto ĩno ndĩrataũkĩka wega na nĩ kũroneka andũ aingĩ maya gũikio nja ndeto ĩno nĩ ndeto ĩretete debate wiki ng'ima na debate ĩyo ĩtĩrathira na ihenya tondũ thirikari-inĩ on paper ta rĩu mwana nĩ aratũmĩirwo offer letter ya university ciana ciothe cia applyĩte university nĩ ciretirwo na ciratũmĩrwo fee structure on paper thirikari nĩ ĩroiga wega mũno ũrekũrĩha mbeca irĩkũ ta rĩu niĩ ndanathoma university na ngarĩkia na rĩu nĩ ndonire ũrĩa thirikari yarĩ na delay ya kũruta help nĩ maroiga atĩrĩrĩ ta rĩu the vulnerable part kwĩna level 4 the vulnerable part nĩ maraiga mwana ũcio wona ũyũ arĩrĩbagĩrwo school fees na kila kitu nĩ thirikari ndagetio kĩndũ kwĩna part number 2 ĩretwo moderate vulnerable student macio namo marerwo na moyo nĩ marĩrĩheagwo rũni na makarĩhĩrwo scholarship mwena ũyũ ũngĩ no mũciari ndakaruta kĩndũ kwĩna category number 3 kũrerwo ũkarĩhĩrwo rũni na thirikari scholarship ũkarĩhĩrwo 93% mũciari ethe 7% na ũcio ũngĩ akerwo the less able akerwo 93% rũni rwake nĩ karũrongerereka yani nĩ scholarship ya thirikari rũni rũkongerereka less able vale ũguo ba number 3 scholarship ĩkongerereka rũni rũkathiĩ thĩ kidogo marĩa mangĩ mothe makorwo catered ũmwe akaheo rũni rĩu ngauga atĩrĩrĩ on paper nĩ kaũndũ kega mũno nĩ kaũndũ karoneka nĩ karakenania no aciari matirataũkĩrwo nĩ mararigwo mũno nĩkĩ kĩrathi na mbere tondũ ndĩrĩ ndaigua mwana agĩtwo university agetio 200 nĩ hinya mũno na ithuĩ nĩ twa struggle mũno kũgĩa 50 kũingĩra university rĩu mwana etĩtio 200 nĩ kũnyitwo nginya nĩ panic mode no matiramenya ciana ndũĩ niĩ ngoro CEO wa gĩkundi gĩtagwo Tusome Fund Plan nĩ tũkorwo tũkĩheana scholarship gwĩ ciana iria citehotete na thaa ici ndĩrona ũngĩkorwo nyamũ ĩyo thirikari ĩrauga nĩ kũ implement
nĩ tũgũtigĩrwo kĩbarũa kĩnini mũno o gĩa gũ-sponsor ciana cia ma-colleges. Ta rĩu ndĩronire colleges mona thirikari nĩ eka ũguo marambĩrĩria kũnyihia school fees. Colleges na iria cia andũ kĩũmbe nĩ ciranyihirie school fees na njĩra nene mũno. Kwanja thukuru wĩtagwo National Nairobi Platinum College, Technical College ũguo Nairobi hapa Kĩrigiti. Ũranyihirie school fees na 40%, nginya niĩ ndĩramaka. Ndĩrahũrĩra director mao kina Evans na Morris na Ibrahim, ndĩramoria nĩkĩ kĩrathi na mbere. Anjĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩthiĩte thĩ na tũrenda kuonia aciari ũrĩa tũnyihĩtie ndũĩ kĩrĩa school fees. Na maronania nĩma intake ĩno ya September maratinirie school fees yao ĩrarĩ kuma 40 ĩratwarwo 20, ĩratwarwo almost, it's a half, it's almost a half. Ndona rĩu nĩ kaũndũ kega mũno, no arora iria ingĩ cia andũ kĩũmbe nĩ cikũthiĩ thĩ. No mwana ũyũ wa university nĩ imetwo kanya ga kũthomera private university. Na ndũĩ private university nĩ mwendaga kũbalance kidogo ciana cia gĩtonga, cia harĩa thĩ, wona cia mix, ũyũ nĩ ekwenderio idea cia ũyũ, ona mangĩ mahikanagĩrio kũu magĩa hikio kũu. Ndona rĩu family cigeka atĩa. Rĩu thirikari ĩrameima kanya kau, ndiũĩ nĩkĩ ĩrekire ũguo, ĩraugire mwana wothe aretirwo public university wona enda kuma kũu athi private no athire thomithie self sponsored. Nĩtũkuona ũrĩa ũguo roiga tũgũthiĩ na mbere na kũmĩhũra ndurumeni na nĩgetha ona implementation mũno makĩria tũnĩo magũkorwo makĩ-implement. Nĩ ndereti njega mũno na no nyende kwanja tũmĩarĩrĩrie na njĩra ndikĩru mũno, tondũ aciari nĩ mahũrĩire thimũ. Ndĩrakwĩra nĩ ngorwo na organization ya gũteithia ciana ĩtagwo Tusome Fund Plan, no mamĩone everywhere, nginya Facebook kana page yakwa ya Munyiro Kũngũ, kũu no mamĩone na no nĩ manginyagĩra mũno. Rĩu mahũrĩire thimũ nyingĩ makĩnjũria, Munyi, rĩu ũndũ ũyũ nĩ tũkũbota. Tũtingĩbota tondũ kamwĩra tigai kũmaka, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũregister mwana waku ũgĩkorwo nĩ mwĩte university, wagĩrĩirwo gũcokia ngatho ũthiĩ bau www.health.co.ke ũregister. Kuma hau ũguo thirikari rĩu ĩgĩtwĩre atĩrĩrĩ 93% ĩno mara promise kana nĩ megwĩka atĩ nĩ mekũhingia. Rĩu twetereire kuona ũguo. Aya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũtũguo Munyi aroiga, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrutithania kana ũrĩa ũgũkorwo ĩkĩrutithio wĩra. Tũthikana namba 8 igũrũ rĩgiĩ property owners in major towns maratuĩka nĩ magũkorwo makĩongererwo kĩndũ kĩretwo land rate, na tũgakĩrwo atĩ rĩu andũ arĩa marĩ na tũindo tũmaburoti na tũmĩgũnda mũno makĩria mũciĩ wa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Gĩthumo, Eldoret na kũrĩa Kiambu nĩ magũkorwo makĩikũrũga kana magĩikaikia moko mĩhuko makĩria nĩgetha makorwo makĩrĩha magoti marĩa marendekithio mongererwo, thirikari ĩgĩtanya gũkorwo ĩkĩamũkĩra kana ĩkĩũngania igoti rĩa ciringi birioni 8. Ndeto ĩno ĩtemanĩtio kũrĩa kana ĩrarĩrĩirio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgĩtwo PS wa mĩgũnda, Land Public Works, Housing and Urban Development Principal Secretary Nixon Koril arekinyĩtie gũtarĩria matanya marĩa makĩrĩ namo. Mĩgũnda ĩtĩtwo igoti ũguo nĩ kwĩra Maina andũ ta ithuĩ generation ĩno ĩroka nĩ gũtwĩra tũtikanagũre kaburoti Nairobi. Tondũ rĩu taxes yake kĩongererwo ũguo mũno mĩgũnda-inĩ, mena right rĩa kuongerera tax, no kaĩ ĩrĩa ĩrarĩho ĩrarĩ sawa Maina ũkĩrora. Kwanza ena bill ĩngĩtwarĩtwo nĩ Kimani wa Icũng'wa ĩrendekithia atĩrĩrĩ atĩ 77 devolved government makorwo makĩoya hinya wa kũnyita na kwendia indo na mĩgũnda ya andũ arĩa marĩremagwo kũrĩha in 60 days. Rĩu thirikari yenda kũinũka. Ndwaigua number 1 nĩ maratũ promise nyũmba, number 2 nĩ marenda gũtũcunayo. Ndwona batirathiania Kimani Icũng'wa ngwĩciria eke njuge nĩ joke, tondũ ndiĩka no etĩkĩre guga ũguo, tondũ rĩu angĩmakia andũ atĩ maremwo nĩ kũrĩha atĩ nyũmba ciao nĩ zikũthiĩ rĩu ku auction atĩ na ciendi. Na ndũĩ rĩu thirikari kwĩ tũmenyi kũu thirikari nĩ mendete kũrũmarũma indo ciene. Rĩu no moere opportunity ĩyo
wone ona ukoretwo urihite ugacuno ikero ndiri wariha yani itire yakinya mitambo-ina ni riu ni urona maundu mothe ni Citizen na andu maingi matikioi mitambo-ini ta riu aciari aria maitu makuria gicagi-ini matioi mitambo riu no mathire kundu cyber riu na riu thirikari no imahenie riria mathire cyber mahenirio matiana register ndona riu magacuno mugunda te bill njega ona hanini te bill ingi support ni mundu wothe na no nyende yuke in public limelight andu mothe mamimenye wega muno ndiraiguite fununu wa bill iyo no nyende muno andu maingi muno mamimenye onokoro most of the people ni squatters no maria mang'ang'anite makagura kabroti kao ti andu magiru ni gucuno kindu ni maheo time na ni wega tuge ni thi ngona thina tondu ta riu andu aya mauga tumahe mbeca na migunda yao ri uria mena minene ri ndiona proposal yakihutia nako itiramahutia ino ri tondu riu na mekuria andu gutuikaga migunda yao ni minene muno no uthie thiko igiri na uguo marihwo migunda iyo makarihwo kuringana na migunda uria i minene riu ndeto ino ndirona yacoka na guku gwitu na mucii na nie ndie na uru no wega tondu ta riu ri yahutia kuria ke thomio ro ringi ni kai wathie nako oni Githumo Nairobi Mombasa Nakuru Eldoret na Kiambu no kona kuria kuragitagetwo andu itu no mari kuingi no sawa no Gikuyu tondu nikuo menyiteire indo Gikuyu menyiteire indo nginya Malindi ngikani uramenya riu marerwo ni megutunyo indo ciao ni atongoria mao ni uru muno Nitoinekereri na gatheti ya The Standard haha hena rugano rwa okay ino hena rugano rwa twakora tukihutia rwa mundu gwetwo Javed Kameme no ria miarire ria gukorwa kiaria miarire ironeka tetari na kihariro na kuria rero athie kana korwo agikicunga muhera ni tondu wa gukorwo agikioneka tagira gitio family cia andu aria makerio magite endo wao kwena rugano ruma ha gwenda gaturumurike mwana munyi rwa mundu reto unfaithful man ha njamba yathiite igoti-ini na irakoretwo igithie guthitanga andu aria magithondekaga mibira akora na kibwiri ndameonire ni tondu wa kindu garaiga atiriri ni andu acio ni maratumire family yake ithire na kadeno rathiite igoti-ini ikienda kambuni ino ya uthondeki wa mibira ino akorwo akirihwo mbeca ni tondu kuratuika ati arugire atiriri we ni amenyerete gwikenia na atumia nginya women na atumia na guku nja koguo ni mundu unfaithful no igoti ri ritinetikira appeal yake ni tondu rabiro igatiriri first of all we ni wetikira ndugoretwo we faithful na uguo nikio tutangikorwo tugiguthikiriria na njira oro yothe aroiga ati athire kuona na mundu mwe kimwiri macemanitie nake ohiki-ini na mvire wegigituriga na thutha wa thiku cigana na akigwa kamwithwa agikigwa mutumia agikimuhura thimu akimurania ni ndwarire mirimu ino ikigwatanagia STIs kuthiaga atiriri anake ni makorwo na chance njega muno matari marahikania ni matige gutengerera maundu we wahikania wagia mutumia borera mucii ndugatinde maundu maya manja riu igoti wangenete muno itianirie kaundu ta kau tondu riu ni kuonania ati ithuĩ tutiko faithful riu maratuhe ritwa riteriega ona vanini arasuite Better Healthcare International Kenya Bureau of Standards na Kenya Revenue Authority ndingimwira borere mucii na ndakanetikire gwika uguo ringi nenda kurihwo aya mutumia agithire mutumia acio ni ahikithia athire na kika kundu kungi no ndui ni wendeire kwamba kuika ati kuthii uguo niketha ikihura mibira ni arairo na igoti atho tingigwitikia kana no kono riu matiari hau matiari bo makimenya mibira ni yabu na kana ndo kuonania kana yagikirite mibira yo ndinde to yaha ndito ingire cia guthekania ni cia kuthekania muno no reke atige gutuberitwo riteriega to andu very faithful na mundu ona abikania wagia kihiko ni aborere mucii ni kwina mirimu maingi muno gukunja na ti wega gutwarira family yaku mirimu iyo Thank you ni wega muno makiria munyitoro wa mahinda ndagika imwe tuinikiririe ni nguga ndacokia ngatho muno ni gukinya guku uguo na njuge ndi welcome ringi ndie kandi welcome most welcome twaririe cia githomo muno hau muno kwanja ndamera mathi makethe thukuru witagwo Nairobi Platinum
Technical College thukuru ũcio nĩ ũtinĩtie school fees nene mũno na mũciari wothe araigua nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte Maina njĩtĩkĩrie ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre ogĩkorwo nĩathia register government scholarship ũrĩa ũngĩ magĩire D na D- na icio ingĩ matigakue ngoro nĩ mathi methe mĩeke ta rĩu ithuĩ tũna mĩeke mingĩ mũno ta rĩu thukuru ũcio nĩ ũra-offer over 100 scholarship kwa andũ marĩa megũkinya me mambere kwĩna mathukuru mangĩ mara-offer thukuru nyingĩ mũno cirabeana scholarship kĩrĩa andũ maraga nĩ information na ngeithia andũ makwa ma Mwea na ndĩmere no ndĩmendete mũno na tũkũng'ang'ana ũguo kũbana tondũ rĩu atongoria nĩ magĩtigĩrire arĩa macindanaga namo nĩ ũrageria kwenderia idea mũtongoria no akorwo nĩ aretigĩra ũkarigũ rĩu wagĩthurano kĩro kũnene thaa ici nĩ gũshare ideas mũkĩone ũrĩa mũngĩteithia andũ manyu no nĩ maregete piũ nĩ maregete gũteithio nĩ andũ macindanire namo ndiũĩ nĩkĩ maretigĩra mena guoya mũingĩ mũno nĩ megwĩtĩkĩra gũgĩthikĩrĩria nĩ mathikĩrĩrie tondũ ndũĩ mũndũ angĩkorwo jack of all trades nĩenda kũgĩa idea from this side akagĩa kũ mũndũ ũrĩa ũngĩ ona mũndũ ũrĩa arũgamĩte arĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgama koguo kwĩna kaũndũ endaga gwĩkana no korwo nĩ kega no amũteithie thaa ici ta ihinda rĩa gũcindana kĩsiasa thaa ici nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra mũno wa Njikũ Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ Munyi nĩ Edwin Munyi kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Mwea na nĩ wega nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria na wacera na no ndĩũka kũrĩa mũcere na wacera uthi bandu betagwo Mũtithi kana Kandongo ũrie mũndũ etagwo Doza muthuri ucio Doza nĩ ũkũbe kiro no korwo nĩ 20 ũkĩorĩre hapa Nairobi nĩ muthuri mwega mũno ngũthiĩ atarĩ o itherũ nĩ ngũkũhoya namba aya thengiũ nĩ tondũ wa mahinda tũkorwo tũkĩruga mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ nyambe ngũnengererie DJ Blue nĩgetha ngorwo agĩtũtirithia kidogo na njũke na 300 kũhĩtũkĩra 7031 ndũgathiĩ kũrĩa nĩ tũracoka nĩ thĩinĩ wa kwĩvalida Friday nĩtũroka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirĩrĩki. Itangatho riri nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Enough is enough. I have had it with these snakes on this. Yeah, that's right. You better walk away. King Kong ain't got you on me. There is an easier way to control your kids' viewing. Just press the OK button on your remote. Scroll to settings. Select parental control followed by PG settings. Enter the code 1234 and personalize to your liking. You can choose what program ratings you'd like blocked and can even block entire channels should you wish. Lastly, change your PIN code to secure access. DSTV. We do the work no matter what they're watching on. So you don't have to. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa
ndigara to nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention which is better than cure. Nikio tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariũki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.